ngombo kai motae kai wito matimo ema kai motae oretaye nebo boshia kai wito negongona neremoyo toahota jakumoinera toegombo hideria Siraeli manyitetu nimegoate haria manyitete mameraga toinera inyeboira wainagera Ngai wanyu hedera moyore motokenie kai motae Ngai wito matimo ema kai motae orataye nebo shia Ngai wito negongona neremoyo toahota jakumoinera toegombo uguo niguo twoiga na taumbura ati Ngai tutingihota gukoinera twigombo kiroko kia umuthi tuoka gutia ritwa riaku kiroko kia umuthi tuka kwambararia ritwa riaku kiroko kia umuthi tuoka kuga wi mwega Ngai kiroko kia umuthi tuoka gugucokeria ngatho ni hario turutite haho tukinyetie ona hario ratutwara mwathani wi mwega na wi muiguatha kiungano-ini giki tuunganite ni twimetha ni njare no ri ingihoya na uria mari merirema o mundu ati Ngai reke twamukire o mundu kuringana na ibataro riake tukire gukumathia we uturaga hitho-ini we utuiguagira mahoya maitu no gatucokeria ati riria tugukuhoya Ngai witikire mahoya maitu makinya kuri we ona rugoco rwitu ruhana ta mutarariko mwega nawe wakenio ni igongona ritu uria mukire no tuhingirie mabataro ma ngoro citu ni twagutia na twakwambararia tondu Ngai we mwega na we muiguatha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani arogocwo ndukihugukire ucio muriganitio mwire umuhe high five no mwire karibu katika ibada ya siku ya leo. Haleluya. Tiga makoro geithio ucio muriganitie right left and center hug the hugable. Haleluya. Mori atiriri igoro yaku nethereire yakwa uria yakwethereire yaku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutingigoca Ngai tena ngoro igiri ngoro citu no nginya cithere. Haleluya. Tukiugereria Ngai ucio wa matwino toraga muo. Haleluya. Kiungano-ini giki atheru tuongana methanitare ya mugate wa muoyo mugairiro warigwo ni ithuĩ no ũkoinũka ũtie na nguone yako nani nĩete mũgate kahingũka maitho tũrĩa arutwo magĩthiĩ maũ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Nani nĩete mũgate kahingũka maitho tũrĩa arutwo magĩthiĩ maũ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Agarũrũkio othe narĩa matigaia thĩrĩria wĩhoke Jesũ. Mũgate kahingũka maitho tũrĩa arutwo magĩthiĩ maũ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Mũgate kahingũka maitho Jesũ tũrĩa arutwo magĩthiĩ maũ marĩ rũgendo-inĩ
matiamumenyaga akimumenya Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa we wa magegania we monene we wa magegania we monene we wa magegania Hallelujah. Mikono yako namna hiyo. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Tunainuka, twainua mikono, tunainuka, twainua mikono,
heshima na Yesu wastahili heshima na Yesu wastahili heshima na One more time. Tunainama, tunainuka, tunainua mikono, tunainama, tunainuka, tunainua mikono, tunainuka, tunainua mikono, Yesu wastahili heshima Yesu wastahili heshima Yesu wastahili heshima na utukufu Bwana asifiwe. Gwiciria nĩ tweka exercise ya kũigana ka tũtinaigania. Aya nĩ ndamũkaribisha thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Garũrũkĩra ũrĩa mũrigainie ũmwĩre nĩ wakaribishwo. Yes, karibuni sana katika nyumba ya Bwana. Na nĩtũkwanjĩrĩria service itũ thara karatathi namba 6 Mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩ yothe. Ningĩ-rĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Karatathi namba 5 kwĩ hingo ĩroka ona rĩu no nginyu arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma. Amu nĩ ta acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Ngai nĩ roho na arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. Karatathi namba 7 tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, owe Ngai wa aciari aitũ wa tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũgwo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhere mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatware mehia macio maitũ, tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Mwathani mũigua tha twahoya ũtũikirĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega tũtarĩ na mehia matuohete ngoro nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ.
ndukareke igai ritabuthaga Kuigua mathani nawe ukamaige nigukirite mahaki mothe naguo wega nĩũgatuĩka igongona nacio tha igatoria cira wa Ngai Ndugetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndukareke igai ritabuthaga Tuikare tuigue ithomo. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ tũkĩũrio na ibuku-inĩ rĩa Akorintho a mbere mũrango wa 9 kuma kamũhari ka 24 nginya 27. Akorintho a mbere mũrango wa 9 kuma kamũhari ka 24 nginya 27. Na nĩ ngũthoma. Kaĩ mũtakũmenya atĩ andũ arĩa mahĩtahĩtanaga kĩharo-inĩ mateng'eraga othe na no ũmwe ũheagwo kĩheo kĩrĩa gĩkũhĩtahĩtanagĩrio. Inyuĩ-rĩ gĩteng'erei na mũteng'erere o ũrĩa ũngĩtũma mũgwate kĩndũ kĩu. Na rĩrĩ mũndũ o wothe ũtuĩkaga wa kĩhĩtahĩtano ta kĩu-ĩ nĩemenyagĩrĩre kwĩhata maũndũ-inĩ mothe. Acio-rĩ mekaga ũguo nĩgetha mekĩrwo thũmbĩ ya ngatho ĩrĩa ĩrĩcoka gũthũka. Ĩndĩ ithuĩ twĩhataga ũguo nĩgetha tũgekĩrwo thũmbĩ ĩtarĩ ya gũthũka. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ niĩ ndĩteng'eraga tarĩ kwagaga ngwagaga na ngĩhũranĩra ndikagĩa ngundi tũhũ ta kũhũra rũhuho. No nĩ ngũtũka ndũkaga mwĩrĩ wakwa ngĩũhatĩrĩria ngaũtũma ũikare ũrĩ ngombo yakwa gũtikagĩe gũgatuĩka atĩ niĩ ndarĩkia kũhunjagĩria andũ angĩ ũhoro-rĩ nĩ kũregwo ngaregwo nĩ mwene. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Rekei tũrũgame tũnyitane na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyariirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kuo kwacithĩra mema arĩa makuĩte na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire. Rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Page 30 article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku andũ aku nao magũtungatagĩre makenete rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ tũmaga tũciarage maciaro ma Roho tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani mahoya hoyaga harĩ Mwathani njonye harĩ we
kuma karatathi ka 451. Umuthi ni muthenya wa kiumia wa keri hindi ya kuguranirio gwa Kristo. Rekei tuhoe. Jesu mwega ni undu wa utugi waku muingi ni wahagururire muikarire wa andu aria mari ahinyiririe ukimacokeria ugima wao na ukimagacirithia wega ni undu wa witikio wao. Aria kiugo giaku riu Mwathani na ni tukuhona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya. Amen. Dara karatathi namba 32 tuhoe Ngai na nigetha tuhe thayo twi hamwe. Ngai we kihumo gia thayo na wendaga andu maiguane nawe tungikumenya niwe ungituma tuone muoyo utagathira. Ona ningi wira waku nduhanaine na wira wa ukombo na hanini. Tugitire ithue ndungata ciaku twinyihitie o hindi ria tugutharikirwo ni thu citu nigetha tukihoka kugitirwo niwe tutigage gwitigira hinya wa aria othe matuthuire ni undu wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Tuthi na mbere kuhoya Ngai na nigetha tuhe wega wake. Karatathi namba 33. Mwathani ithe witu wa iguru mwene hinya na mutura muoyo, we utumite tuone kiambiriria kia muthenya uyu mweru, tutongorie na hinya waku munene niguo tutikagwe mehia-ini kana tuone ugwati ona uriku. Tutongorie maundu-ini maitu mothe na utume twikage maundu maria magirire maitho-ini maku ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Niguria Grace atutongorie gutuhoya ni undu wa bururi na kanitha na nigetha turikanie hamwe. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Rekei tuhoe ni tondu wa bururi. Ngai mwene hinya wothe we uthamagira nduriri ciothe na ugaciathaga kuringana na uria wonaga kwagirire. Twakuhoya utongorie president witu William Samoei Ruto na munyinyi wake na aria othe mateithanagia nake gutongoria bururi uyu nigetha hinya uria mahete mahuthagire hingo ciothe ni undu wa guturia thayo wa thi yothe na ni undu wa guturia gitio ugaciru na utheremu wa bururi witu na ningi nigetha kanitha waku mutheru wagirire ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Nituhoe ni tondu wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe we wiki kihumo kia uhoti itiriria bishop waitu na makiria wa witu Right Reverend Muturi. Jehova Ngai hamwe na atungatiri othe na wambirire na witu Ngai na aria angi othe matungataga kanitha-ini waku mutheru thi othe handu ya ruma na andu othe a kanitha waku na makiria ithue tukite rucini rwa umuthi gugucokeria ngatho na kwambararia ritwa riaku ni tondu uri mwega. Tuhe hinya wa roho waku mutheru nigetha tuikarage wega na ningi nigetha tugukenagie ma tuitagiririe ime ria kirathimo giaku. Tuhe maundu maya Mwathani niguo mutuciriri na mututhaithaniriri Jesu Kristo atio. Amen. Tunyitithanie mahoya macio mothe na ihoya ria muthure Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino na ningi ni weranire ati hindi ria andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya. Tuhingirie riu Mwathani na utuhe ithue ndungata ciaku
maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na utume tumenye uhoro waku wa ma matuko maya turi guku thi na tukona muoyo utagathira matuko maria ma tene na tene ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Nĩ ndagũthathaya Ngai, nĩ ndagũtũgĩria Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaya ndakwĩnyihia, nĩ ndagũtũgĩria Ngai, nĩ ndagũthathaya Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaya ndakwĩnyihia. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ twakinya muthia wa section ya mbere ya gucukura kwa rucini. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria kwaya nigetha ma present rwĩmbo. Ya koinera otore wewe rohagia muthari wale
nĩ thengio mũno kwaya, nĩ tũmahũrĩre iruhĩ rwega. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhoya kwaya matũhe rwĩmbo, na warĩa mena tithe nĩ ihinda rĩega tũrehe. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩo ndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩo ndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Nĩngũkũinĩra Ngai ndĩna gĩkeno, na ndahe riri wa rĩĩtwa rĩaku. Ngũgooce na ngũkumie ndũrĩrĩ-inĩ, ngũkenerere ngoro-inĩ yakwa. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩo ndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩo ndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Mwathani mwega na mũtugi, we wĩikaraga gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩ twagũthathaiya, nĩ twakwambararia, na nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwega. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho hamwe na ndungata ici ciaku, wamũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ marehe gĩcunjĩ gĩa 10. Mũthamaki mwega, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ maiguĩte kiugo gĩaku na magagĩathĩkĩra. Jehova Ngai, nĩ ihoya ritũ atĩ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ ũramona Ngai, na nĩ ũkũmahingĩria mabataro ma ngoro ciao. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ we ndugũkagwo na ndũhenanagia ndũhana mũrũ wa Adamu. Nĩ thank you nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte twagwathĩkĩra twaruta gĩcunjĩ gĩaku, nĩ ũrĩtũhingũragĩra ndirica ciaku cia igũrũ, na tũkahota kuona irathimo ciaku Ngai. Ũgatwĩra ũrĩtũheaga cikaingĩha, na nĩgetha tũgatuĩka gũteithio na arĩa tũriganĩrĩirie nao cikamaitĩkĩrĩra Mũthamaki mwega. Na rĩu Mwathi wakwa, nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku na wĩ mwega, nĩ twaneana ndungata ici ciaku Ngai. No ta ũrĩa ũtwĩrĩire Mwathani, ũrohingia ciĩranĩro ciaku kũrĩ o na ciana ciao, athuri ao, atumia ao, ona bamĩrĩ ciao Mũthamaki, ona ithuothe Ngai wakwa. Ũtwĩke wega, ũmarathime Ngai, na ũkĩmarathima ndũkariganwo na arĩa me mĩciĩ maruta icunjĩ cia 10 Ngai, kana arĩa hihi marĩ mawĩra-inĩ Mũthamaki mwega. No ta ũrĩa Jerusalem Jehova Ngai ĩrigicĩirio nĩ irĩma, nĩ ihoya ritũ atĩ wendo waku nĩ ũkũrigicĩria ngoro cia ndungata ici ciaku Ngai, marĩthiaga na matirĩnogaga Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩmerũhagĩria hinya. Thank you Mũthamaki, nĩ tondũ kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Malachi chapter 3 rĩratwĩra atĩ Jehova ũrĩtũrathimaga na tũrĩtagwo arathime. Na rĩu Jehova Ngai, kũgerera ihoya rĩrĩ, ciana ici ciaku cicenjerie marĩtwa Ngai, arĩa mathinĩkanĩtio, arĩa marĩ na kĩeha, arĩa Jehova Ngai morĩtwo nĩ hinya ũmerũhĩrie hinya, ũmacenjerie rĩtwa metagwo arathime, nĩ tondũ ũrĩ mwega. Na rĩu Jehova Ngai, moe moko-inĩ maku, ũkinyanĩrie wendi wa meciria mao, bamĩrĩ ciao na andũ ao othe Ngai. Nacio indo ici maruta cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai, ũrĩ ũciamũra, ũcitherie na ũcitheremie, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya, ona twacokia ngatho. Amen. Tarora irathimo wone, ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone, ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Andũ arĩa twĩna birthdays na anniversaries nĩ ihinda rĩega na ngatho oro ciothe. Angĩkorwo gũtirĩ, ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta itũũra rĩa Gathangari tumĩre tũine rwĩmbo. Oh, sorry. To you, happy birthday to you, happy birthday dear Christian, happy birthday to you,
Ngai ithe witu nĩ twoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka wahota gũtũne nĩgetha tũhote gũka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũigue kuma kũrĩ we. Nĩ wega Jehova nĩ ũndũ wa dada itu ũrĩa wona nĩ wega oke na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kumuririkana na kumutanahira mwaka ũngĩ agicelebrate birthday yake. O ta ũrĩa tũĩ Jesu warĩ na kahinda kega na nĩ kũrĩ arĩa wekire maũndũ mega na nĩ kũrĩ andũ 10 wahonirie mũrimũ warĩ wa mango no he ũmwe werutĩire na agĩũka gũgũcokeria ngatho. Ũguo noguo dada itũ acoka kũrĩ we Mwathani nĩ gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa birthday na nginya na maũndũ maingĩ marĩa ũhotete kũmwĩkĩra. Kĩmũririkane na maũndũ marĩa mothe mamũkoniĩ, family yake, maũndũ make maingĩ Jehova, ũmũririkane na ũmwaromerie mĩhaka na ũthiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega. Ona arĩa angĩ Jehova tũngĩkorwo nao arĩa maratuona nginya na meharaihu, ũthiĩ ũtũrathimĩte o hamwe twĩ ta kanitha nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgũgocithia rĩtwa rĩaku na kuga nĩ wagĩrĩire. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Nancy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Nancy. Gathagari tumire na mafuku maitu ma nyimbo namba 163 na tukirikia mama Owen na Ngogi mwiharirie. Namba 163 Gũthira ya roho gũthaithana narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha na maithori njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthima rũgarũ wa ngoro cia arĩa atheru rowakirie kwambata matuko maithirĩro no maya tũrĩ namo ũrĩa mũũgĩ nĩamenye rowakirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthima rũgarũ wa ngoro cia arĩa atheru rowakirie kwambata marũri-inĩ moneku twetereire mũgambo na mũgambo wa coro rowakirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthima rũgarũ wa ngoro cia rowakirie kwambata rowarĩ na maithoria kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte kumwĩhoka rowakirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthima rũgarũ wa ngoro cia arĩa atheru rowakirie kwambata. Mama Owen. Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesũ ngĩkũhoya, na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, igua ihoya
kanore. Muriega kanitha. Muriega regi. God is good and all the time. Wow. Niturakena nikumuona muthenya wa umuthi. Tuona mothiu manyu tugacokia ngatho. Toguo gukira rucini to yet another Sunday na kuhota guka kanitha-ini nigetha turathimo hamwe. O toria tukoretwo tukimwanirira ni mwanirirwo ta Sunday igiri ithirite ati kwi mweri 24 ni tugathie gucerera mutungatiri witu. Na ta uria ari mutugo witu wa kanitha ni twamuhoire ati tugithie gucerera mutungatiri tutigathie uguo moko matheri. Ni tukenda gukorwo na sukari ona mutu, actually tika mutu de mutu kiondo-ini kiu. Nikio ni twamwihoire muthenya wa umuthi mugoka mwiharirie na iheo cianyu nigetha tugatukania na iria athuri a kanitha marahariria tondu athuri a kanitha nao ni marahariria ciao na ni njui ni mekite uguo. Mugoka na iheo icio muthenya wa umuthi nigetha tuhote gucicokaniriria na nigetha guikinya juma tutire na Sunday ingi tuhote guthie gucerera mutungatiri. Ni twaiguanire uguo na ni njui ni mwihariirie. Ndikwenda kuga tuke na matura gwenda umuthi gwiciria tukwambirira na athuri umuthi athuri othe murehe iheo cianyu haha ni mu representitwo haha ni Ngugi nikio tuoka na Ngugi kwa athuri othe kindly ni twamwinyihiria na twamwihoya murehe iheo cianyu cia guthie kwa mutungatiri. Aya mahana mwathani wao Tabiri ya thuri. Aya matio Asante Maina. Karibuni. Aya mahana Bitu tugakuwa kiondo, tugakuwa bahasha. Koguo ukai mujikiririe. Tigatukana. Nidoka kiugo Karibuni sana. Kiaria theru. Asante. Aria mahotanĩirwo nĩ Ngai. Okay. Aria matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Thank you. Aria matiũĩ gũtiganĩria matiarũgendo matitiganagĩria. Aya matiũĩ gũtiganĩria matiarũgendo matitiganagĩria. Aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Na aria matanahota guikia cash twina pay bill 309,936 no andike mutungatiri kana reverend ni tukumenya haria tugusitwara. Uguo athuri ni mwarikia. Asanteni. Gwiciria riu ntuthie mwena wa kiondo mete. Wa mama mutikaguithie niguo warire tuthi na mbere na rwimbo tuoka mwatumia mane indo ciao ciaragia ciugo theru moigaga ũrĩa Ngai arenda kugwo. Aya matirio hinga kana muku ngoro ciao itherete ta riũa meciria mao maiyũrĩte ũthingu. Aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna meciria mao maiyũrĩte ũthingu. Aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna. Aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Mĩtugo yao nĩ mĩthuranĩre matirĩ ũru mahana ndutura na nĩ ogĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ matingĩheneka kana matahwo. Ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai matirĩ wũiguithanio na mehia.
ngoro ciao ciĩriragĩria Ngai matirĩ woiguithanio na mehia aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Thank you muno, thank you. Ngai amũrathime. Nĩtũkamũcokeria riboti twagĩthiĩ gũcera Sunday. Amen. Ithuĩ tũhana mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ take. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria kwaya matũhe rwĩmbo tũrũgame na twarĩkia Jane Gacuhi. Ihinda nĩ rĩega. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli we ore Ngai ũrĩ hinya na ndũhatagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli we ore Ngai ũrĩ hinya na ndũhatagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ũinainagio nĩ maũndũ hanokagwo yo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũrehere ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai ogũtũũra ũrĩ o Ngai ũinainagio nĩ maũndũ hanokagwo yo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũrehere ũtheri. Nĩũndũ rĩtwa rĩaku rĩngĩ ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani njehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri ũrĩa ũhumbaga rĩothe metanĩtio nawe. Nĩũndũ rĩtwa rĩaku rĩngĩ ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani njehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri ũrĩa ũhumbaga rĩothe metanĩtio nawe. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai ogũtũũra ũrĩ o Ngai ũinainagio nĩ maũndũ hanokagwo yo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũrehere ũtheri. Waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamoirie mĩgate ta mbura ũkĩrehere ũhoro makuoire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamoirie mĩgate ta mbura ũkĩrehere ũhoro makuoire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai ogũtũũra ũrĩ o Ngai ũinainagio nĩ maũndũ hanokagwo yo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũrehere ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ wena ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa nĩnjũĩ na manene gũkĩra marĩa nĩngĩkũhoya ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ wena ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa nĩnjũĩ na manene gũkĩra marĩa nĩngĩkũhoya ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai ogũtũũra ũrĩ o Ngai ũinainagio nĩ maũndũ hanokagwo yo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũrehere ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai ogũtũũra
nimo Tekanageria tumaine Yoka kodehere otheri Mwathani Jesu agocwo murega happy new year nitugeithania itoti tamuge happy new year. Thank you mutongoria wa service ni undu wa kuhe kanya gaka ndugame haha ndimwire ati ndi mwega na Kristo Jesu ni ahonoketie na twi ndugu nake tondu ni andekagira mehia makwa ihinda riothe ndehia na ndaigua thamiri yakwa ni iranjuka ndamwira Ngai wakwa ndekera ni ekaga uguo riu mwanya na ndarugama hau ri ne kuga senior citizens. Amen. Ne ure. Senior citizens ne twahetwo thiguku ni mutungatiri. Mweri 23 na twari guku turi aingima. Na riu mutungatiri agituhe Wednesday ya mweri 14 January. Wednesday wera hitukire. Tugoka tucokerie Mwathani ngatho. Ni undu ni wa gutukiria mwaka wa 2025 tumwira ni thengio tondu tutina kunjanirio na aria marakunjirwo mwaka ucio rarikirie kuhituka na riu Wednesday ni twagiukire guku aria mokire ni mokire tugicokia ngatho senior citizens ni tuthomagirwo forum na tukanyita uria rimwe gutagirire amwe itu ni manyitire ati tutigoke ati tondu kwina undu muna itura-ini na ni kuri mokire na ni kuri ona thutha ucio marandumira indo ciao riu muthenya wa muthiri we utokire kwira Mwathani ni thengio ni undu wa gukuongerera mwaka ungi mweru we senior citizen ni we wina miaka 65 na gathi uguo uke haha undehere kindu urehe kindu kiondo-ini haha kwira Mwathani ni thengio ni undu wa gukuhe mwaka ungi na we wina senior citizen kwanyu mucii Thendo we soso wanyu na guka wanyu me kuu rehe indo cia kwira Mwathani ni thengio ni undu wa senior cio me kuu micii nginya na we musinia wi guku warire ta tutongorie na rwimbo makirehe okahora jerekeire omatwine na nejoe Nigakinya Gauruke na Mwathani ni wega Ngai mutongoria nake Jesu ni murate roho waku mutongoria niye ndikauteka na nyote migo yakwa na itimũ rĩakwa ni maandĩko ma Mwathani aoro amwe nĩ irio ciakwa rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũtongoria niĩ ndikaũtaka nyote nyamũ njega na mĩrimũ itingĩhota kũnina cionaga ngĩakana mwaki nĩ kũhumbũri Ngai nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũtongoria niĩ ndikaũtaka nyote. Thank you muno ni acio marehe ta wihurire ruhi we warehe twihurire we warehe wihurire na we otanarehe na ndũnaririkana mũcinia wĩ kũu mũciĩ ta wihurire ruhi ona we rwega. God bless you all. God bless you na Ngai amũrathime inyuothe ihinda rĩrĩ nĩ rĩega tuigue notices. Riega
Happy New Year. Happy New Year. Murega thĩinĩ wa Mwathani. Yes. Na ni ndĩ mwega. Mwathani nĩ amenyereire ngoro yakwa na akahonokia. Na tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmuona kiumia gĩkĩ gĩa gatatũ kĩa mweri wa Januari. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa kũmuona na tugacokeria Ngai ngatho. Angĩkorwo ndũthomaga na ithuĩ kana ndwĩrĩga gũthoma na ithuĩ, tũngĩhoya wĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũkũnyite ũgeni ũrĩa tũnyitaga ageni aitũ, ageni arĩa matũcereire. Kuoneka gũtirĩ, reke itwĩhũrĩre rũhĩ ithuĩ nĩ tondũ Ngai nĩ atũamũrire na atũhe mahinda ma gũka. Maũndũ marĩa mekuo ti maingĩ na nĩ ngũmathoma o ũrĩa mahana. Nĩ tũnyitĩtwo ũgeni mũthenya wa Jumaine, service ya 1 hour with God kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Atumia mũgathoma gĩthomo kĩa dinarĩ kũrĩa kanitha wa Kĩahuria mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 8, na nĩ mũrahoyo nĩ chair ready mwĩtĩkĩre gũtithia thutha wa service mũthenya wa ũmũthĩ. Senior citizens mũgathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya ũcio wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Kĩrathi kĩa moko nĩ kĩrathiĩ na mbere. Ciana iria cina mĩaka 12 aciari nĩ tũrahoyo metĩkĩre kwĩyandĩkithia kwĩ mũhunjia witũ Ng'ang'a nĩ tondũ nĩ marambĩrĩirie gũthoma nĩ ũndũ wa kwĩharĩria kũigĩrĩrwo moko. Ũndũ ũcio ũngĩ handũ-inĩ ha Sunday school na teens nĩ kũmũcokeria ngatho mũno aciari nĩ tondũ ũrĩa mũtũheaga ciana mũthenya wa kiumia na nĩgetha moke nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai wa muoya mũrathime. Nĩ tũkenete tũhana ta arimũ a Sunday school nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio tũnyitanagĩra hamwe na inyuĩ. Nĩ tũraririkanio mũthenya wa kiumia mweri 25 na kiumia kĩa mweri 1 mweri wa kerĩ nĩ gũgũkorwo na kwĩyandĩkithia church registration, na o mũndũ areyandĩkithia na ciringi 200. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũkahanĩka kiumia gĩkĩ tũrorete na kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa kerĩ. Koguo ũgakua 200 nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere. MP witũ Honorable Gĩthua wa Macukuru nĩ aratũmenyithia nĩ gũgũkorwo na kwĩyandĩkithia gwa gũthoma kothi cia ihinda itarĩ rĩnene ciretwo short courses gũkũ Kabete constituency. Aratwĩra ayuthi arĩa mena mĩaka 18 nginya mĩaka 35 magathiĩ rũciũ harĩa wabici-inĩ cia CDF wa Ngigĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ nĩgetha meyandĩkithie. Kwĩ mathomo marĩa megũkorwo magĩthomwo nĩ catering, plumbing, computer, electrical na wĩra wa njuĩrĩ na ũthaka. Magakua kĩbandĩ na matikanae gũtĩra. Koguo tũririkanie ciana citũ mĩyuthi itũ ĩrĩa ĩna mĩaka ĩyo nĩ rũciũ thaa 1 harĩa wabici-inĩ cia CDF. Cukuru witũ wa Kĩvĩcĩkũ nĩ maratũmenyithia mena mĩeke ya grade 10 na marauga nĩ maraheana STEM na mathomo ma social sciences. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria no ũcerere cukuru ũcio wa Kĩvĩcĩkũ na nĩ principal ũtũmenyithĩtie ũhoro ũcio. Ngai wa muoya mũrathime na mũgĩe na kiumia gĩthaka. Thank you. Thank you nĩ tondũ wa gũtũrehere matangatho mau na njĩra njega. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria kuoya mũtũhe rwĩmbo na nĩgetha tũine tũcoke tũkaribishe mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nataka nimjue Yesu na nizidi Turugame. kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili zaidi zaidi.
nataka nimfahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayompendeza zaidi zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Oh, zaidi zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Digatiga kuga ore mwega, digatiga kuga Ngai maria mothe utekeire Baba, ndikariganĩrwo oh, digatiga kuga ore mwega, digatiga digatiga maria mothe utekeire Baba, ndikariganĩrwo Baralia rosire wa modo, niketanitanira na makerubi na masarati kugawe wama, wama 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 sikare wama kayo tora gatena tena, tua baralia na tua bosare tua yaki, sogawe kaiwama, sogawe tire na gotikage kayote tabe, sogawe kaiwama, we kaiwama, we tora gatena tena, tumora kanua gako kemera we kaiwama, tumora kanua gako kemera ne kaiwama, tumora makanua gako kemera ga kaiwama, okemera ga ne kaimona ne kaimotudi, tua baralia na tua goshare tua ya kuroshi werero amore, soga gotire na gotikage kayote tabe. We worship and glorify your holy name. Just open your mouth as you worship the Lord. Just open your mouth as you declare Nekaiwama, Nekaiwama na Nekaimotsugi. Sidere Nekaiwama. Sidere Nekaiwama. Sidere Nekaiwama. Sabaraja na togo sharitoriaku. Sidere Nekaiwama. Wegaiwama. Ni atyo cio ugaga mwathani no kaga gwika no kaga kuhingia Ngai. We worship and glorify your holy name, Lord. We gather with the faithful ancestors, mwathani. Twanyitanira na makerubi na maserafi kuga wegaiwama. Twabararia tunua twito na iguru Ngai tha mwana hinya wothe we aturaga tene na tene. Touga ti itherũ we Ngai wama, ti
Titharu we Ngai wa ma miaraho ya muthenya wa umuthi. Titharu we Ngai wa ma, we Ngai wa ma. Netuonete wega waku, netuonete utugi waku iguru ria miturire itu. Netuonete ugicera thiini wa bururi uyu Ngai. Netuonete ugithakamaka thiini wa micii itu Mwathani. Nikio turagwita Ngai wa ma. Maida mange Mwathani makinya makuigwa kiugo giaku Ngai. Mwathani twahoya tugeikara thi kuigwa kiugo giaku na mugambo waku Ngai. Weke wakwa gwa Mwathani nowe wonekane Ngai. Njoe giti gia thutha Mwathani nawe woe kia mbere Ngai. Nyihe Mwathani nawe wambarare miaraho ya muthenya wa umuthi. Njage kwaria maria makwa Ngai no majarie Ngai the mwene hinya wothe maria undumite namo Ngai. Na ndahoya Mwathani roho wa toro uria ukaga guthumbura ndungata ciaku Ngai. Ati ndungetuoka kumathĩnia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Roho wa kĩangango Mwathani ũrĩa ũkaga gũthumbũra ndungata ciaku Ngai. Mwathani reke ndũkamathumbũre. Roho ũrĩa ũkaga Mwathani kwĩra ndungata ciaku atĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa nyina wa ũrĩa Ngai, nĩ gĩa ithe wa ũrĩa Ngai. Reke Mwathani ndũkamaihũrĩrĩre Ngai. No ũrĩa Mwathani ũrenda tũigue na twĩke Ngai. Tuweke kuringana na wendi waku. Kĩhũthĩre ta coro waku Ngai. Nginyie ndũmĩrĩri yaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Tũhũrĩre Jehova rũhĩ. I believe we can do better than that. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Rĩu thĩna nĩ atĩ moikara thĩ na ndikugĩte moikare thĩ. Ndĩrenda tugĩrĩrie Ngai ũyũ witũ. Na tondũ nĩ atwĩkĩte maũndũ manene na ma kũgegania. Ũngĩrora mwaka ũcio no korwo Ngai ndanagwĩkĩra ũndũ, no wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, Ngai nĩ akũhotithĩtie ũgakorwo wĩ haha mwaka ũyũ wa 2026. So we have a reason to glorify and honor the holy name of our God. Kogwo ndirenda tugĩrĩrie Ngai ũyũ na makofi na ngemi na ihũni. Tugĩrĩrie Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai mũnene. 1 2 3 let us celebrate Jesus. Let us celebrate Jesus. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Rĩu no tũikare thĩ. You can have your seat. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Na nĩtũkwaranĩria ndungata cia Ngai. Ũngĩthiĩ street-inĩ cia Nairobi ũkore bubu akĩara guoko, hau nĩho menyaga kĩ bata wa mũgambo. Kana rĩrĩa warwara homa, rĩrĩa warwara homa, nginya mũgambo ũkora. Nginya mĩkihe no ĩgatura. Muthenya ũcio nĩguo menyaga kĩ bata wa kĩ wa mũgambo. Koguo thaa ici wĩ naguo ndũkĩgoce Ngai naguo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aheo goci. Amen. Iyo nĩ better. Kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria mwaka ũyũ, moira nginyĩte he kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria. Rĩtwa nĩ Brian Irũngũ wa Ngigĩ na Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngaigua kwambararia na kũgoca rĩtwa rĩake. Ndaririkana gũtirĩ wega njĩkĩte, no nĩ tha cia Ngai no tugi wake citũmĩte ngoro ndĩ handũ haha na ngoro ngĩmũrehera kiugo gĩake. Bwana Yesu apewe sifa. Kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria mwaka ũyũ kĩratwĩra jitume. Tell your neighbor jitume. Jitume. Na ti gwĩtũma maũndũ-inĩ mothe, no nĩ gwĩtũma maũndũ-inĩ marĩa mega na mena ũguni thĩinĩ wa mũciĩ waku, thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa kanitha waku. Mwathani aheo goci. Tondũ no tuge jitume, mũndũ ecirie nĩ gwĩtũma kũndũ guothe. Hallelujah. Agetũma kwa nyina wa ng'ania akeyoera indo. Oria kauga kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria mwaka ũyũ kĩrauga twĩtũme, na nĩ gwĩtũma ndetũma gwaku ndoya irigũ. Hallelujah. Koguo nĩ gwĩtũma maũndũ-inĩ marĩa mega. Bwana Yesu apewe sifa. Na nĩtũthomeirwo wega nĩ Linda Nyaga thĩinĩ wa Korintho wa mbere mũrango wa 9
kwambĩrĩria kamũhari kau ka 24 nginya ka 27. Na kiugo kĩa Ngai kĩaria wega nĩ Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Korintho. Na mahinda maya Paulo akĩarĩria kanitha wa Korintho ahananagia rũgendo rwa mũkristiano ta ihenya rĩrĩa rĩtenyeragwo nĩ andũ arĩa tũĩ matenyeraga. Bwana Yesu apewe sifa. Na nĩ meharagĩrĩria mũno na magathiĩ exercise mũno, magokĩra rũcinĩ tene, magathiĩ exercise icio, magacoka makamenya atĩ ndiagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka ũũ, hena maũndũ itagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka. Na noguo Paulo amerire akĩmera, niĩ ndenyeraga ndĩna muoroto. Haleluya. Nditenyeraga tu o ndenyere. Onenyeri arĩa tũĩ, arĩa me ngumo na arĩa me igweta thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ matienyeraga tu o menyere, no menyeraga mena muoroto, makĩmenyaga ngĩrĩkia rũgendo rũrũ, ngĩrĩkia ihenya rĩrĩ, hena ngerenwa ngũkorwo ngĩheo. Na Paulo akĩmera atĩ acio menyeraga makaheo ngerenwa yũkaga na ĩgatuĩka ya gũbutha. Nowe akiuga ihenya rĩrĩa ndenyeraga ndĩna muoroto, atĩ thutha wa maũndũ mothe hena handũ hakandĩkwo, na akĩra Timotheo atĩ nĩ hakandĩkwo herwo atĩ nĩ ndenyerete ihenya rĩakwa wega, nĩ ndũĩte mbarĩ ĩrĩa njega, ihenya rĩakwa nĩ ndĩkĩtie, naguo wĩtĩkio wakwa nĩ njĩkĩte atĩ no numĩtie. Mwathani aheo goci. Na tũgĩtũma rĩ, gwĩtũma no ta ihenya. No kĩũria kĩrĩa ngwenda twĩyũrie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, o ũmwe witũ nĩ arenyera ihenya, na hena handũ twenyeraga tũgakinya, amwe aitũ makaga kũrĩkia, amwe aitũ makorwo nĩ ngoro, amwe aitũ tondũ wa gũthikĩrĩria ciugo iria tũthikagĩrĩria cia itũũra, tondũ kwario no kũrĩario. Mwathani aheo goci. Matigũtiga kwaria, na rĩrĩa twacithikĩrĩria, twathikĩrĩria ũrĩa marauga, twathikĩrĩria ũrĩa marauga ũhoro wa Brian, makauga Brian ona ndoĩ, ona ti mwega, ona mwamuona oro ũguo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaga gũkinyanĩria muoroto ũrĩa Ngai abangĩte igũrũ ritũ. Na nĩ tũtenyeraga, amwe matenyeraga matarĩ na directions, kana matarĩ na kũrĩa marathiĩ. Na waya nĩ arĩa mahũragĩrwo thimũ, makerwo wa Kamau, ũhana atĩa? Ngwendaga tũikũrũke ngurumo. Nawe wa Kamau ũkoya thimũ wega, ũkauga, ona hatirĩ ũndũ ngwĩkaga, tũgĩthiĩ ngurumo ĩyo. Ngakĩhũrĩra ithe wa Njoroge, ngamwĩra ithe wa Njoroge ndĩna kamũbango, we ũrona atĩa? Ndaigua ũratinda mũciĩ hatirĩ ũndũ ũreka, ũkĩrire wambia guota riũa, wauma na gatĩ, waikara hau nja wambia guota riũa, ndakũhũrĩra thimũ ndakwĩra ithe wa Njoroge ũrenda atĩa? Ndĩna kamũbango ũtangĩnjikũrũkia Nairobi. Ona ndũkũria ndĩra tũraikũrũka Nairobi gwĩka atĩa? Ũgeka atĩa? Ũgaikũrũka. Tondũ ndũrĩ na muoroto. Ũkĩraga tu ũkĩre. Wokĩra ũkarũga gĩtanda-inĩ, kauma gĩtanda-inĩ ona ũgagĩtiga oro ũrĩa gĩkũhanaga, ũgathiĩ maku. No werwo nyina wa ng'ani ingĩra nyũmba, tondũ ndũrĩ na muoroto, ciambia rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũronete ga video ka mwanake ũretwo Akimwas wa Macharia. Nĩ mũmũĩ wa Macharia? Wa Macharia hena ka video ekĩte, arokaga kwa mũtumia ũmwe rũcinĩ tene, na gũthiĩte ndiũĩ kana athiaga kũhoya icembe, o rũcinĩ tene akahoya icembe, akanyua cai, o aikaranga akerwo Ngai wa Macharia aranjindĩ gĩkinyire ndũkĩnyita icio ũrĩe. Wa Macharia akoya irio na akarĩa. Hwaĩ-inĩ gũgakinya, wa Macharia ũrĩa ũgũthiaga kĩ? Mũgũnda. Agũthiaga kũrĩma, atokorwo egũthiaga kũhanda. Wa Macharia akerwo atĩrĩrĩ, ndũkĩrĩa capai tondũ nĩ hĩu. Wa Macharia kwa satinagia cabaci, agatigia kanini agacokia inoiga, akarĩrĩa nene. Na nginya nĩ aheirwo mũrengeti tondũ ndarĩ na muoroto. Amwe aitũ nĩguo tũhana. Ihenya rĩrĩa tũtenyeraga, tũhana bendera ĩrĩa
ikagirwo muti iguru na riria ruhuho rwa bebetana o kuria rwithie no kuo turithie tukoragwo tuhana federeo ati twerwo tukagwo twerwo tukagwo twerwo toina ruru tukaina ruru. Bwana Yesu apewe sifa. No Paulo ni arauga we ihenya riri enyeraga ihenya ena muoroto kana ihenya ena purpose. Same case applies in our lives. No muhaka ihenya riri oratenyera weta mu Kristiano ukorwo na purpose, ukorwo na muoroto. Ukorwo kimenya njukaga nyumba-ini ya Ngai tondu ingiaga hana ndungata iria cianyitagirira Musa moko ati moko ma Musa matuika ma kugwa thi ciana cia Isiraeli cikahotwo ati ndaga gukinya nyumba-ini ya Ngai na tondu ti undu wa hinya wakwa ni undu wa tha cia Ngai hena handu hegutebeba na ndiegocaga ni undu waho no ni kunyihanyihaga muno nganyiha makiria tondu Mwathani ni ahete utungata thiini wa kanitha wa St. John's Mwimuto. Muoroto waku ni uriku? Na mioroto ni mingi. Hena angi me haha megukite tu kuona uria urahunjia riria mona ni kamwana mauga kau ri na karaciarirwo juzi ri. Hena angi makoragwo na muoroto moke mone nyina wa ng'ani uria gwikirite kana moke marore ithe wa ng'ani kana ni egwikarite hari ikaraga. Muoroto waku ri ugiuka nyumba-ini ya Ngai ri ukoragwo wi uriku ndungata ya Mwathani? Turerwo ni mwaka wa gwituma, ni mwaka wa gwituma wira-ini wa Ngai, no muhaka tukorwo na muoroto. We have a purpose of where we are heading to. Royce Kima kina rwimbo akiuga nie de ihenya-ini ngena kuhutia Karorigi ihenya-ini ngena kuhutia karorigi ndaguthaitha Mwathani twaranaga nanie ihenya-ini ngena kuhutia karorigi. Mundu wina muoroto ni amenyaga kuria arathie, ni amenyaga ni karorigi arenda guthie kuhutia. Ona angeigua matu huhu ndamathikagiriria, ona angirwa hana na atarie ndathikagiriria, ndakuaga ngoro. Bwana Yesu apewe sifa. Ona akirwa ati tukiina kigoco ni uhiuragia marinda, ahiuragia kimenya ni Ngai uriku aratungatira, ndaruzagi muoroto. Ona akirwo eta muthuri ri ugagiriria muno haria thutha, ndathikagiriria thuri aria angi tondu ni amenyaga Ngai uria utungatagira ndina muoroto na ndina handu ndirenda gukinya. Hallelujah. Ona akirwo eta muthuri ati ni uriraga ukihoya ta makariraga ni kuririkana haria Ngai wake amurutite. Hena riria hingagira nyumba akaririkana akaga gia kuria na kunywa, na tondu ena muoroto wa haria arathie ndathikagiriria uria andu marauga. Hallelujah. Tondu ena muoroto. No muhaka tukorwo na muoroto ndungata cia Ngai. No muhaka tukorwo na muoroto tweta kanitha wa Mwimuto. We need to have a purpose and the direction that we are heading to. Na tutigathikiririe migambo eri eguka tondu ni miingi na ni eguka. Angi ni megukwira ni kuhuthirwo arahuthirwo, angi ni megukwira kanitha ucio thiaga ona Ngai ndahoyagwo kuo. Hallelujah. Ithe mutiramaigua, ithe mutiramaigua. Mukero ni mureka ati ni muraruta ki? Mutikiuge ni muraruta ki? No ramwira oguo tini ndauga eni no wina muoroto
Mundu wina muoroto onerwo atia ekiraga matumbamba agathonga mbere akongerera thibidi akongerera maguta niguo ahutie karurigi. Warikia kugia na muoroto ri no muhaka ukoro we mundu we disciplined. Grace giki ni kirariganira wajira mundu ina mitugo miega no muhaka ukoro we mundu ina mitugo miega mitugo miega to gutenyera oro uguo. Bwana Yesu apewe sifa. No muhaka ukoro na mitugo miega. Uhotani ni wendaga mundu ina mitugo miega na miikarire miega. Mundu uramenya niguo nginye haria ona ndakorana na ng'ania marugamite haria ndirimariria tondu muoroto wakwa ni nginye haria mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. No muhaka ngorwo ngimenya ati gaka kanua gakwa hena ciugo gatangiruta. Magoro maya makwa hena kundu matangikinya. Maitho maya makwa hena indo matangiona. Matu maya makwa hena indo matangiigua. Bwana Yesu apewe sifa. Eweri yes no ukoro wina muoroto no ha mitugo ri uhana atia. Kiugo kia Ngai kirauga ati mundu uria wiharagiriria macindano macio akoragwo na mitugo ati ni akoragwo akimenya rucine njokiraga mathaa maya ngenyera ihenya riakwa ndiaga giki nyuaga giki maya ndingika na maya ndingika tondu ndameka ni ngukorwo ngithukia maundu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa Daniel chapter 1 and verse 8 ati Danieli riria merirwo marie irio cia muthamaki na manywe ndibei ya muthamaki, Danieli ni amenyire ici ndaria ni ngwithahia. Kwina mwitu twina muoroto no ni twethahirie. Hena kuria twendaga gukinya no hena handu twakinyire tugithahia na ciugo iria twaragia na cieko iria twekaga. It is high time, my dear brothers, my dear sisters, are na aria ithe witu thiini wa mwathani tucokerere magoma-ini ni manjira twire Ngai ni tuoka mwathani tutherie. Danieli akiuga ici tutikuria no kiria tukuria maboga na tunywe mai na thutha wa thiko cigana ona muke muturoranie nacio marariaga cia muthamaki. Tamakawaga gwetukania na warugama na muoroto waku na wagia mundu wi mutugo haria Ngai endaga gugukinyia ni gugukinyia. Ona makwira uthie kuria kuingiragwo kinyume umeresha jetereire Ngai uria ukaga na agacenjia maundu. Ihinda riakwa ni rirakinya muranagia nganinie gagatiwe ni uria Ngai egukorwo ahumbite riri tondu ndina muoroto na thutha wa kugia muoroto ndina mutugo wa guthikiriria na kuigua maathani ma Ngai na guthie na njira ciake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwina hindi itari riri ona mangioririo mangiugire kwa nyina wa irungu gutingiuma ndungata. Ona mangioririo mangiugire Grace ndagatuike ndungata ona nyaga arikarite riri ndakario we tu mwacaririe mukiona no tondu ni ari na muoroto ni mari na muoroto hena haria mendaga gukinya no thutha wa kugia muoroto makigia na mitugo. Hallelujah. Makimenya kwa Ngai guikaragwo Ngai ndendaga njuko akimenya Ngai ndendaga njuko ona nyina wa ng'anioka ngumwira nyuma na mihango ndona niwe wahura hoti reke ndenyerere silipa ajurie Ngai urathie na silipa ni undu wanyita wa hinahi
tondu ni ndiramenya mitugo ya Ngai kwa Ngai uria kwagirirwo gukorwo gugiikara. Ajira ni he nondu ndirendaga gukwira ngamwira we ikanga ni ngwetereirwo hena handu ndiraguthuka. Bwana Yesu apewe sifa. Mitugo ya Ngai ni wendo, na kiugo kia Ngai we kiugaga enda mundu uria ungi to uria weyendete. Ndungiheana wendo uteyendete. Koguo ucio guthuire ndukamake ni uria teyendete, ndari arahingia watho wa Ngai. Ndukamake ndakwendete, aca ni uria tari arayenda. Riria keyenda ni agakwenda. Hallelujah. Ndukana makio ni aria mathiaga guikara thi gukwaririra. Matire maramenya mitugo ya Ngai na uria kwa Ngai kwagirirwo gukorwo gugiikarwo. Hallelujah. Kiria kingenagia ni ati ni makoragwo na mahinda ma guikara thi, na mahinda twiragwo ni bia. So I'm that expensive. Hallelujah. I'm that expensive. Andu guikara thi mathie makagura kahua haria Java makaria cia Brian. Matire maramenya mitugo ya Ngai. Tondu kwa Ngai gutire njuko, kwa Ngai gutire rumena, kwa Ngai gutire kuiganirira igenyo. Kwa Ngai ni kuri mutaratara. Kwa Ngai gutire kuragana. Ni igana uragite ngoro. Wari na mutaratara hena haria wendaga gukinya, no hakamwira ukinyite ho hena igana uragite ngoro. Hena igana werire tarora we gwaku kume graduate gotingiuma. Iwe wikaraga atia thiini wa Mwathani. Bwana Yesu apewe sifa. Undu wa muico ri ngioka kurikia ri tondu ndikwenda kumuiga muno ri, tutige kuruha mbara citari na kuria ciri. Mbara no ti yakwa ni yaku Mwathani, kwa imenyage mbara no ti yakwa ni yaku Mwathani, iwe moyo ndutige kwirwira mbara. Paulo arauga nguhunjia kiugo kia Ngai niguo haria ndanakinya, tondu ni amenyaga manderwirira kiheo kiria nyendaga gukanona ta makandigana kiona, tondu ni ngute muoroto. Hana wa Elikana Penina ti ati ndari ho, ti ati ndari na atumia mari na gakundi maragia cia Hana, hari ho. Ona tokorokoro ni guku ri gutingiaga a Penina na aratake maikaraga thi magakwariria, no kaikarata Hana abataga ciro yaku o rucini ukamatha Ngai, ugatigana na inegene ria Penina, ugatigana na inegene ria Sanibalati na Tobia, ugoka ciro yaku ugathaithanirira, ugaturia maru uketanira kwi Ngai, agakorwira mbara ciaku. Ona icio cia mihaka tigana nacio, ndutigane nakuo. Ngai egugikurathima na kungi, atwiraga fedha na dhahabu ni ciake. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mwaka wa gwituma, tigana na hau mwatigeirwo, thio carie kungi, tondu Ngai ni akurathimite. Thio carie kungi, no kera Ngai ino niwe ndatigira. Na aria maruaga na Ngai matihotaga. Bwana Yesu apewe sifa. Ona mathie maikara ndundu kunjaririra ati thire ta makagutire hindi makahota, tiga kurua na andu, thie maru-ini. Mwini wa rwimbo arainire arauga atiriri, uguo rona tuthakarite ni hinya wa maru maitu, uguo rona tuthakarite ni hinya wa maru maitu. Ti ati athiaga kwirwira mbara, aca ni maru aturagia mbere ya Ngai, akaririra Ngai,
irema iria arĩ nacio cigĩtũma Ngai amũririkane. Nĩ irema irĩkũ kuonia Mwathani? Ũmwĩre tarora Ngai ndokaga rũcinĩ gũkũmatha. Tarora Ngai gũtirĩ hĩndĩ itokaga nyũmba-inĩ yaku. Mathaa marĩa tweranĩire mathaa kenda rũcinĩ, Mwathani muoroto nĩ wanyonirie na no ndĩraũbuata na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Okorwo nĩ mathaa ma kũhoya Mwathani no njũkaga. Okorwo nĩ matheo Mwathani nĩ ndehĩtire na ngiuga nĩ ngwambĩrĩria, nĩ ngũrũmĩrĩra, nĩ ngũrĩkia na nĩ ngũhurũka. Na noguo ndĩreka Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Okorwo nĩ niĩ ndĩta kama memba, Mwathani nĩ ndaugire niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtũraga tũtungatagĩra Ngai. Mwathani tarora, nĩ njĩkĩte ũguo, nĩ hingĩtie muoroto. Mwathani ndĩna mĩtugo nyũmba-inĩ yaku. Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, ndakũnengera mbara ĩno ũndũĩre. Na Ngai ndaremagwo, Ngai ndaremagwo. Ũgĩtũma mwaka ũyũ, nĩ njũĩ rũgendo rũtigũkorwo rwĩ rũhũthũ, no ũrĩa ngwenda gũkwĩra, rũgama na muoroto ũcio Ngai akũhete. Thiĩ na mĩtugo ĩrĩa Ngai arakwĩra, ĩno nĩyo ndĩrenda nyũmba-inĩ yakwa, ĩno nĩyo ngwathĩte ũtuĩke wa gwĩka. Na wona wamĩka, mbara iria ciothe cihandĩtwo igũrũ rĩaku nĩ ngũkũrũĩrĩra. Mwathani aheo ũgooci, tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga. Ndahana mũndũ wa thĩ ũrĩa ũkwĩraga nĩ egũkũrũĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ agakũgarũrũka. Tiga kwĩrũĩra, ĩra Ngai akũrũĩrĩre mbara. Na nĩ ũkaina rwĩmbo rwa ũhotani atĩ tũgĩũka kũrĩkia mwaka wa 2026 nĩ ũkaiga nĩ ndetũmire wĩra-inĩ wa Ngai, muoroto ũrĩa Mwathani aheire nĩ ndaũhingia na nĩ ndaũbuata na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire, na mbara ciakwa nake nĩ andũĩra. Na nĩkĩo ndĩna rwĩmbo rwa ũhotani, nĩkĩo ndĩrarũgama ngaiga atĩ Jesũ nĩ ngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũkahotana. Ona makwĩra nĩ wĩikarĩirwo nĩ mũtumia, ũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona makwĩra mũthuri waku ahana, ũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Jitume, wĩtũme kĩgongona-inĩ wone maũndũ magĩcenjia. Wĩtũme kĩgongona-inĩ wone Ngai akĩgarũra mũciĩ waku, akĩgarũra airu acio manyitanire moko. Wĩtũme, hallelujah. Ũtungata ũcio ũrona wĩ mũritũ nyaga Grace, ta mwĩtũmei kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũtikerũĩrĩre, muone Ngai akĩmũhotanĩra. Kwaya mũtiĩtũme kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona waigua ũkĩarĩrĩrio, ndwĩtũme kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona we wĩta mũthuri wa kanitha, waigua cianyu ciario, tiga gũthiĩ kwĩrũĩra. Don't defend yourself. Ndaigua wetwo wa weni, ndũkedefend. Ũkahaha, turia maru. Nĩ njũĩ ti haũthũ, baba atikoragwo he haũthũ. Rĩmwe nĩ maikaraga na makaria cianyu, na makoragwo marĩ o haha. Hallelujah. Ndinauga gũkũ, no ndauga makoragwo marĩ oku. Na agokaga gũthekia, agakwĩra Ngai mũthĩ uma smart, ũinithirie wega. Nĩ roho wa nderaira aragũthekia, agacoka agakwenja njuĩrĩ. Ndũgate muoroto waku, ndũgate muoroto waku. Jitume, ndũgate muoroto. Gĩa na mĩtugo, ũcoke wĩre Ngai, nĩ ndeneana, nake akũrũĩre mbara ciaku na umĩre wĩ mũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Henyaine ngenda kũhutia karũrigi. Henyaine ngenda kũhutia karũrigi. Ndagũthaitha Mwathani,
kũhutia karũrigi. Nĩ kiugo kĩrĩ na hinya. Ngai wa muoyo akũrathime subdeacon na ngwĩhoka ithuothe nĩ twarathimwo. Nĩ ihinda rĩega tũrũgame na nĩgetha tũrehe mũhothi wa kwĩyendera na nĩ ngũria Ndung'u atũtongorie na praises. Ninyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai Mũnyũmbi. Ninyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai Mũnyũmbi. Mathĩna moka baracioya, anyitaga na guoko gwake, akanjoya na moko kĩndayaya, ngahurũka wendo-inĩ wake. Atĩ mathĩna moka baracioya, anyitaga na guoko gwake, akangua na moko kĩndayaya, ngahurũka wendo-inĩ wake. Na niĩ andunyĩte kĩhanda nakĩo, akanjiyũria gĩkeno, tumanene akamĩtua ũtheri nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Na niĩ andunyĩte kĩhanda nakĩo, akanjiyũria gĩkeno, tumanene akamĩtua ũtheri nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Mathĩna moka baracioya, anyitaga na guoko gwake, akangua na moko kĩndayaya, ngahurũka wendo-inĩ wake. Mathĩna moka baracioya, anyitaga na guoko gwake, akangua na moko kĩndayaya, ngahurũka wendo-inĩ wake. Hĩndĩ-inĩ ciaku Ngai ngĩkũhaica mũthamaki, nĩ ũrĩa wee wĩkĩte maũndũ makũgegania, narĩo igongona rĩrĩ ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩwe, tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ kũnyega. Nĩguo ndĩinaga ngĩkũhũra mũthamaki, ũrĩa ũnyenda mũno, nawe tu nĩgocaga. Nĩguo ndĩinaga ngĩkũhũra mũthamaki, ũrĩa ũnyenda mũno, nawe tu nĩgocaga. Rĩrĩa mũthiro wokire nĩwatharire ngoro, ũkĩmĩtua matigari nĩgetha kũgocithanie. Niĩ ngũgũgocaga rũciinĩ, ngakoimbĩra kwĩ mĩaraho, ona riũa rĩthũa, ona matumbo gatuma. Nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki, ũrĩa ũnyenda mũno, nawe tu nĩgocaga. Imanũri mũki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma gĩngĩkwĩtĩra hinya. Imanũri mũki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma gĩngĩkwĩtĩra hinya. Ngai nĩ ũndũ ũrĩkũ kũgĩtagĩra, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkwĩtĩra hinya. Imanũri mũki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkwĩtĩra hinya. Mwathani, igua kĩgoco kĩa andũ aku mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa Ngai, nĩ twakena nĩ tondũ wa mahinda macio watũhe gũikara thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai.
nitukwenda gucokeria ngatho na ni tondu wa kiugo giaku githeru kiria gikuigana Ngai witu nitwagugoca na twagutia ni tondu wa guturirikania tugie na muoroto na tugie na mitugo miega twigutungata ona miciini itu nitwarehe indo Ngai gatagati-ini ka iria nyingi uturathimite nacio nitwagaya twarehe na nigetha wira waku uthie na mbere. Jehova Ngai mwega na muiguatha we ni wotwire tutikanoke mbere yaku moko matheri Ngai cuthiriria maundu maria mothe tugikorwo tukigera Jehova Ngai mawira turetha biashara ciagite gwika wega Ngai uciriukie ni tondu wi Ngai. Rathima andu aku Ngai umoe moko-ini maku muthamaki ndukanareke mainuke matari na gia kuria Jehova Ngai tuikaga riumagariro riao na ihundukiro riao aria matanahota kuruta ni tondu wa kwaga Ngai. Jehova Ngai kiugo yaku gitwira kaba ngui muoyo gukira muruthi mukuo Ngai na tondu turi muoyo-ini uyu Jehova Ngai turi na mwihoka rucio ritu ndugakorwo rwagiriire na nitukuhoya matigakue ngoro Ngai ni tondu ni ukamahe rucio. Thank you Ngai ni twagukumia na twagutia cigithie wira-ini waku Ngai ciamure no citherie na nigetha cietikirike niwe na kio kirathimo giaku Ngai kirigie kuri andu aku wega-ini no tugino wa muruguo Jesu ni twahona twacokia ngatho. Amen. Gatho Ngai ado ayo Mwathani agocwo kanitha wa Ngai ndirona Anita akindora ndirarigwo arenda atia no ndirestikia ni kurikia. Amen. Mutungatĩrie gũkũ nĩ mũkũmuonete arĩ kuo no nĩ egũcemanagia na ciana citũ cia English service kana English service yothe na ndiretikia ndarĩkĩtie nĩkĩo atanoka no arĩ hamwe na ithuĩ agĩtungata ciana citũ ndatũtungata na twatungatwo nĩ subdeacon ni koguo erĩ gũkũ tigo tũtĩa tũteire no atwenda ma rĩu Anita wetĩkĩria tũrĩkĩrio nĩ subdeacon ako. Amen. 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 Rekei tuhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tũgũcokia ngatho tondũ nĩ ũrathimĩte wĩra wa ndungata ĩno yaku ĩrĩa ĩrehete magetha ma mbere Ngai Ithe mwene hinya wothe. Thengiũ Ngai Ithe mwene hinya wothe tondũ rĩrĩa ambagĩrĩria ũrĩmi nĩ warathimire wĩra wa moko make na rĩu maya nĩmo maciaro ma mbere Ngai. Twahoya harĩa mauma irigũ rĩrĩa Mwathani rĩaciara irigũ rĩrĩ Ngai. Mwathani atĩ nĩ rĩkũhonia mũciĩ wake na Mwathani rĩkorwo rĩ kĩrathimo Ngai thĩinĩ wa mũgũnda ũcio Ngai. Na maũndũ marĩa mothe ndungata ĩno yaku ĩkaga twamatega kũrĩ we Ngai Ithe mwene hinya wothe. Mũrathimĩre wĩra wa moko make. Mwathani ndũkanonwo nĩ memenyo na ngigĩ ona irĩkũ Ngai. No ũhithage mathagu-inĩ maku atĩ Mwathani kĩrĩa gĩothe arĩkaga aingĩra mũgũnda ũyũ Ngai nĩ arĩonaga umithio. Nĩ arĩonaga ciake cia mũciĩ wake ona Mwathani cia kũruta biacara nacio Ngai. Gĩthiĩ na mbere na kũmũrathima no thiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũoe na ningĩ twacokie ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩmĩgwate arĩa manyitĩte ameraga
mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarehore mũtũke hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩmĩgwate harĩa manyitĩte mamera tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarehore mũtũkenye kamũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa tarĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota ta kũmũinĩra nyĩmbo cia Ngai witũ tacinaga tũgĩtwara magongona macino mbere yake kũngũagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore tũtirĩ na igai rĩa ũkomba mũtoĩ Ngai Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota ta kũmũinĩra nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga ireroira harĩa matũnyũrũra nyamame wothe muoyo wa mũndũ orete nĩ muoe tũtirĩ na igai rĩa wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa tarĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota ta kũmũinĩra twahota ta kũmũinĩra let us celebrate Jesus Hallelujah. kamũira tũrĩkĩtie na mahoya just go before in the presence of the Lord ũhingĩte maitho maku hena ũndũ ũngĩenda Ngai agwĩkĩre kiumia gĩkĩ kĩrathiĩ kwambĩrĩria wĩre Mwathani agũtongorie na akũrĩithie maũndũ-inĩ marĩa mothe ũgũkorwo ũgĩka wĩre Mwathani akũnyite guoko na agũteithie kũmenya muoroto waku na agũteithie kũgĩa na mũtugo ona agũteithie ũtigage kwĩrũĩra mbara no akũrũagĩre mbara Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ tũkwambararia na tũgoce rĩĩtwa rĩaku mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe kamweke tũke nyũmba-inĩ yaku twambararie ona tũgoce rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ thengio tondũ nĩ watũhe mahinda ma kwĩitũrũra tweitũrũra mathĩna maitũ Ngai ona tweyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Ngai na twamĩrehe na kũrĩ we Mwathani ihoya ritũ Mwathani nĩ atĩ ngatho iria twaruta Ngai na gũkwambararia twakwambararia Ngai nĩ ciatuĩka mũtararĩko mwega na kũrĩ we Ngai na nĩ wetĩkĩra igongona rĩu Mwathani twaruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩetĩkĩrĩka maitho-inĩ maku Ngai Mwathani nĩ tũgũkĩte na mabataro thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ihoya ritũ Ngai nĩ atĩ tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku na makĩria kĩgongona gĩkĩ gĩa St John's Mwĩmuto Ngai atĩ nĩ gũgũkorwo na ũtiganu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tondũ mabataro marĩa mothe twarehe moko-inĩ maku Ngai
nĩ ũkũmacokia ihinda rĩtarĩ kũraya. Mwathani, twĩna kiumia kĩmbere gitũ Ngai, twahoya twathĩre kiumia kĩu, wega waku ũtũtongorie, ũtugi waku ũkorwo wa gũtũigana, na favor yaku Ngai ĩkorwo ya gũtwarĩrĩria kũrĩa ũrenda tũkinye. Arĩa Mwathani magwetereire thĩinĩ wa mĩciĩ yao, tuĩka wa kũmonekanĩra. Arĩa magwetereire thĩinĩ wa biacara ciao Ngai, maririkane Ngai. Arĩa magwetereire thĩinĩ wa kũrĩa mandĩkĩtwo nĩ metereire promotions Ngai, Mwathani manengere. Na arĩa metereire Mwathani ũmahe mawĩra, Mwathani ithe ndũrĩ baba witũ, Mwathani mahe Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai, na moko-inĩ macio maku Ngai, macio moĩ kũmenyerera, nĩho tweiga Ngai, atĩ nĩ ũgũtũmenyerera kiumia gĩkĩ gĩothe, na rĩrĩa tũgacemania kiumia Ngai, no tũkambararia rĩtwa rĩaku. Moko-inĩ macio maku Ngai, macio moĩ kũrathima, nĩho tweiga atĩ nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwĩka wega, ithuĩ hamwe na ciana citũ, hamwe na mĩciĩ itũ, ona hamwe na mawĩra maitũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, rathimo rĩngĩ. Nyitana guoko